Thutha wa mutongoria wa Narc Kenya Martha Karua kuheo rutha ni igoti athuthurie mitambo iria yahuthiragwo githurano-ini kia mwaka muhituku, riu ciira uria uri igoti-ini ni kana riboti ya mwandikithia wa igoti-ini ibatie kuhuthirwo ta wira mweru. Mawakiri a ngabana Anne Waiguru uria wanereirwo ta muhotani makiregana na riboti iyo makiuga gutire hindi uira mweru ungireho igoti-ini. Riu mucirithania Lucy Gitare agatua itua kana ni agetikira riboti iyo wa gatano niguo ciira uthie na mbere. Tukuga igoti-ini ati githurano kiu kena mahitia maingi muno nginya ati moka igoti-ini gucira raundi ya mbere. Igoti ritanamba gwika itua riria riambite gutua riria rirerirwo ni igoti riria inene riria ina mahitia riria ricokerere igwe cira ni maheirwo ni mokire guku igoti-ini mena wakiri uria waciraga hingo wakiri senior witagwo Gitofu Manyara na makiheo order magicirira makiheo order ya guthii marore macini cia computer cia electoral commission ide citagwo KIMS kits. Kugena kuwa thirikari ni inyitanire na bengi itiganite niguo gutigirira andu akoro ni makinyirwo ni kigena kia andu aria makinyitie miaka 70. Kaunti-ini ya Nyandarua mwena wa Olkalau akoro 14,000 ni mekinyitie kwiyandikithia na mubango ucio kuria mundu araheagwo kandi ya kumuhotithagia gukinyira mbeca ciake. Kiona ciaria ya aitu maumirite na njira nene guku Olkalau tuki launch uhoro wao wa kuheagwo mbeca na kandi na nindirakena muno tondu na mabengi meguku ni kuonania ati ona huduma iria mariheagwo ni mabengi maya maitu irikoragwo njega na matiriukaga haha kwara raini. Na kuo mwena wa Kirinyaga andu 16,000 nio meyandikithitie mutaratara-ini ucio. Mwena wa Buruburu arimu ere ni manyitirwo na angi ere mahota kura thutha wa gukorwo magithomithia ciana mugaru na watho. Arutani acio ni matanyitwo gukinyio igoti-ini rucio. The two teachers, they will have to follow the due process. That is, they will have to do statements and the law will take its course from there if they are proved guilty. Thirikari yugite firigicani iyo no iguthie na mbere. We want to warn the parents in Makandara that the law on tuition still stands. If you are found in tuition, conducting illegal tuition, we will not relent. We are going to take stern action and ensure that we are 100% compliant. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Jabi Wajau.